kuhuga ba ruba kuri sekta irigaga muno enema ba irigaga makai makai na kanua na gizizi na gizizi ukahana kaodo tarekega tagadhena fulani nini joy or the same reason ugikorwa rege niona uthio waku ni wanjia gucenjia rangi rangi ndohana ine uhana ta nuna uniform ya jeshi ndameona different levels she green kuna green mno kuri ka green kahana yellow uthio ni uthio ru kahana ta gashafashi ugwa gatheba ni wega gatumira dimo dimo gatinia slice okay haka ugaikara nayo one kirara kaga no ndugaikara nayo muno ndugethuki uthio ugaikara dai kata ithano then ugathambia na my warm kana ugikorwo ni uretigira gutumira dimo ugwa no wae mahio magishamuka ugatinia dimo na dimo koro ile yatinagio na dimo yako ile jeru ile jeru tondu ndugatumira dimo itare jeru na nigo dimo irute juice wayaga dimo ile nyima ukamiro ukamiro on a flat surface nigo ikoraga tu kiria kiu tuko thini nigo juice kauma ugacoka ukamitinia dimo iro ugamete ukamitinia juice iyo ukamihira maini maria maini maria masha moko ukamekira tagathukuini kana ka basin kanini ukoya tauro yaku nono ri andu ma mari mathi na ma kiria mekagira ukero wikire vix maini ukahuria mai mau mai mau ukaigothiho ukehe steam itago steam dogo ya yumaga maini iyo dogo ya mai ugekomereria ho dogo iyo ya ndimu ikuingire igukuingira ngothi ni nginya turima ru tukoragwo thiini tuhingukaga tuothe to tukoragwo tuhingikite ni maundu maingi ni maguta maria tweka maguta ma ngobe ma gukamana maundu ta macio no ane miss ni njega ti njuru muno ni njega ni njega no yes ungikorwo ni wihakaga maguta thiyo na ndu cleansaga hwaini ni tigaga residue ona kono ni wethambaga ni tigaga residue na thithi no ona nikio to andu mathagia gututa marigagwo ni ki na ndihakaga rimi gututaga ni tondu ni hakinyaga handu uthio ni wendaga riri kuhuhia na riu iyo thimo na mai ni ne ne thaka kwa thio kahuhia wega ni ma ya urio ge joy ne na naigua okay so okay onagwa ungithondeka mask yaku ya okay ukameigirira uthio ine ugaikara dagika cigana ni kuigua thio kinyitana no that means ni raruta wira na riu mask ino tugigithondeka tena na okay na menya ringi okay kawaida ugekira okay handu ringi wina kafurashi ukiohana atia ta mai mai kana uria momo uguo ungiona uria original raw ni mwega muno no ona uria wa mai ti muru o uguo uri ukawoya uke haka uthio ugathondeka ka mask gaku no ndukahutie area ya maitho ugatiga area ya maitho no we hake nginya miromo tondu ni teithagia gutinuka ko gutinuka nginya ni undu wa ba ni teithagia ku exfoliate ikaruta that skin yeah ikaruta ngothi we kwiri de iguru yes so ukiona guo ni uteithagia muno ugacoka ugethamba after dakika ithano uno utisaga difference here instantly muno muno kiria kingida na igwa na niwe wanjirire tene twe high school ne teri wa muthwa hi teri wa muthwa ni mwega teri ucio mundu anyitaga ugagitaima riria muthwa ugiakite nyumba wega ukaruta eto piece tatu tatu umata mukura uma wega muno ukanyita uka uka umumuthuro guo ugacoka ukanyita gicungi ugashuga muthu ucio nigetha ukigie na gatiri karia ikega igatiri fine karia kega tunini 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 wanyita tiri ucio wikire tumai mudu era wikire tumai ta ishiko ithatu ishiko ithatu na ungienda no wikire ndimu ndimu ndo wikira yothe unayo no guthima ta ishiko ta ithatu ucoke umihake ta mask iyo we hake ikuhana ta matoro kugo mi hake o kahoro kahoro ndugekire maitho ini ririkana maitho ni ma sensitive muno we ikare ta dagika ta 30 uguo ucoke uthambie uthio waku ugutheruruka muno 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 ntwarerie maundu ma kanwa kuri andu a miene emwe riu ta andu a Naivasha ni gukora ni undu wa mai maku makoragwo magundireire magego magego ni brown na chipped rigi makoo mena tumianya mianya na ti mianya teno yakwa please ni ndira highlight uyu wakwa ni nacho riu ri ni ukoraga kuri andu mara advertise maundu maingi na kuja uthie dental surgery na ni very expensive no gwire uguo guthondekwa magego nginya kwa iteni ti kaundu karaithi na ni kaundu a bit painful ni kari ruoko no kuri kindu ni joy na ni kirutaga wira instantly ona ndwethikaga ati maita maingi niguo wone results ungioya makara with kinya na ikara kana angikorwo wina thithi wa makara u crash ikara riu rihane mura tu ri mututu mututu ucio uoe na
uikare wekinya ugaikara dagika ta ithano magego mau matukaga white instantly hau na hau instantly ona duetaka duetakirira ni kaundu gatuire kuma tene ni to ni daririka na shoshu maito actually mami wa shoshu wakwa agituria ni kaundu gatuire na ginyoge gunda na andu ni maundu megi matuma ginyoge sport magego andu manyua kahwa kaige andu manyua gashai shai turugi especially a sports. No, strategy. I go to make a makara. It is easier.